Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ itũra-inĩ rĩa Mũng'etho mwena wa Juja, atongoria matongoretio nĩ mũmbunge wa Juja George Koimburi rĩu mathingatĩte mũingĩ wa Kiambu ya irathĩro gũtigĩrĩra nĩ mathura atongoria kuma mwena ũyũ, nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ matũra ma irathĩro marĩa nĩ Thika, Juja, Ruiru, Gatũndũ ya rũgongo na Gatũndũ ya mũhuro gũkorwo magĩthimirwo tabarĩra cia ũthii wa na mbere na Kameni. Na tuko na makosa makubwa sana ambayo huwa tumefanya wakati tunachagua viongozi wote wa pande ya juu, mambo ya kaunti. Tunaelewana? Munaenda mnachagua governor wa Kiambu West, munaenda mnachagua women rep wa Kiambu West, munaenda mnachagua senator wa Kiambu West, ili hali nyinyi ndio mko na kura zile nyingi ambazo mnaweza weka kwa kikapu kimoja, mtoe kiongozi ama viongozi wenu wa kaunti hapa Kiambu East. Ritana rĩa Koimburi rĩkĩonekana kwamũkĩrwo nĩ MCA wa wadi ya Gorifa Joakim Njama na mũthikabu David Gakuyo. Wa Matagi atuĩka governor thaici wambia dispensary ĩrĩa gwaku Gorifa Kameno kũrĩa guothe ũkuga nginya Kĩandutu ũtirĩ kũndũ kwĩna ndawa. Nimeamua Mama Simba, nitapigana na wewe mpaka tulete hiyo kiti huku Kiambu East. Mwanene wake mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'ana ũrĩa ũrĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩtĩ kĩa gavana wa Kiambu augĩte nĩ ahotorete gũtigĩrĩra mathĩna marĩa magũmĩire ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ amanina kaimana. Nataka kuja kuleta afya bora. Ukienda hospitali unapata kuna madaktari, kuna dawa na hakuna kulipishwa pesa. Atongoria makiuga atĩ bara nyingĩ cia matũra cia Kiambu ya irathĩro cikoretwo citirikĩtwo na gũtũngia aikari thĩna mũnene. Tapata barabara hata moja ya lami, hata kama ni tone moja hapa Juja hatujapata. Lakini ukiangalia pande ile ingine ya Kikuyu, Kiambaa, wapi ni lami, wanatafuta pahali pa kuweka lami. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi.